Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona duducia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda.
na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku. Guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra. Na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno. Ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjohegia. Nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesũ Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai. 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 Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ,
Nindakwenyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha tuge wi mutheru. Na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we. Na gutire Ngai ungi tawe. Na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we. Gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ninyonete ni utotanagira andu aku mbara. Ninjikirite uira. Ninyonete ndutiganagiria waku umwihokete. Ukwihokete. Ninjikirite uira. Ninjikirite uira. Kirindu giothe no gikugaruruke giathi. No we ndugarurukaga mundu waku. Ninyonete ti theru wi Ngai. Niwikirite ngoro ino yakwa hinya. Niwikirite mwiri wi wakwa hinya. No kahe meciria makwa hinya. Ni tondu ninyonete ndwaranite na njamba iri urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha. Korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha. No tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru. Na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria. Ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki. No ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We hinya no hoti we uikaraga iguru muno. We wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo. Ritwa riaku rironeneha muno. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirwambarara. Ti theru we wi Ngai. We Ngai uiguaga. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We Ngai uri uhoti muingi. Kirindi giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno. Nikioroteirwo kigongona-ini giki muno. Nimorotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu. No nigugutia ni tondu ti nie ndimetete niwe umetete. Nigugutia ni tondu ti nie ndimathurite niwe umathurite. Lituhia ngoro ciao na kiugo giaku. Lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku. Nigetha matikae kwenyenyio ni thi. Na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nimanyũrũrĩtio ni aria metanĩtio nao. Angĩ nimanyũrũrĩtio ni aria maciaranĩirwo nao. Angĩ nimorotetwo ni arata ao. No Ngai mahe thayu no mahe gĩkeno. Na gukihotanu ukihumba na thumbi. Kinyururi giothe kinyururitie andu aya. Jehova reke mahumbo thumbi muthenya barigici kirindi gikionagira. Aya matiikoma kaburi-ini. Hinya no hoti waku utonekanite iguru riao. Nima we niwe Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga.
nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyonia ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo nĩ thengio Ngai kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku nĩ thengio nĩ kũrũthengia kũnyonia nĩwe mahandĩte na nĩwe marũgamĩtie atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ no nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga na ti kwenda Mwathani nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda ti therũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩri tu nĩyo twĩtĩaga nayo nĩ tĩri twĩtĩaga naguo no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai wĩ Ngai Jehova nĩ ndagũtĩa Jehova nĩ ndakwambararia mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Ngai itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao nĩ thengio Ngai na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya no nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Jesũ mwega ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa menyete we nĩwe hinya wakwa menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Thaburi 7 kamuhari ga 17 ikuga o nigucokeria Mwathani Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu wake na ngoce rĩtwa rĩake itheru. Na nĩkĩo niĩ njatha ndoka gũgwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma o mweri ma gũcokia ngatho marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Ngomongo Marũrũi, na tugakorwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ũgoka tũkenerere na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makiria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku,
ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ,
rũrĩageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩgũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ.
we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa gũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema, nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi, arĩa angĩ marathira, watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki aroneneha. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Thayũ na gĩkeno na hinya wa ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ ho thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 laini ya 28-29, nĩgetha twĩrute, tũthome na tũtaũkwo na tũgĩe na ũmenyo. Ũguo twĩ haha twetereire kũrutwo nĩ Roho ũrĩa mũtheru, Roho mũtheru wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũno. Rekei tũhoe. Tũkwambararagia tondũ wa tha ciaku Ngai, tũkũnenehagia tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha.
nĩ tũkwĩnyihagĩria mũno mwene thayũ, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjohora cioho o ciothe irĩ na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ kuohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona kuohora kĩgongona gĩkĩ gitũ. Nĩ thengio Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tũkwenda ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ũũgĩ waku Mwathani ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa arwaru nĩ mahonete, ona arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:18 maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Chathainĩ, kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Githire. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo arĩ gũcokia ngatho, tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesũ nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro ciihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Tuingĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tũthiĩte wega kwa hinya wa Ngai, na tũgakorwo tũhurũkĩte meciria, ngoro igakorwo ciĩna gĩkeno, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkerirĩria mũno gũtungata Ngai, na ĩgaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, na we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Wĩ karibu sana we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ, we ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na we wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩna nganja, nĩ wega ũthengie nganja, tondũ tũratungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, na Ngai mũnene, na Ngai ũtahana ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, na nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ o mothe, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ o wothe, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo acagũrĩtwo mũrũgamĩrĩri.
o department na department citũ ti nyingĩ, tondũ department yaku nĩ ya gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩithana ũrĩa wĩra wa Ngai, na nĩ ũkũhotanĩria jukumu ĩyo. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũndũ ũcio, nĩ nyonire mũtikae kũira kiugo kĩu kana mũkĩhũthie, na nĩ ndĩciragia mũno rĩngĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngona gũtirĩ PhD ĩgetio, gũtirĩ degree ĩgetio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũtonga ũgetio, gũtirĩ. Makire nĩ gũkorwo taito ici mũhũthĩtie mũno na mũnyararĩte mũno, na iria ihũrĩtwo mũno, gũkorwo wĩithana ũrĩa wĩra wa Ngai na gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Icio nĩcio qualifications cia wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũmenyera gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai, rĩu nĩ rũgendo, na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ tũkũrĩkia. Na wona twarĩkia, mwene wĩra nĩ gũkena egũkena, na ũhoro wa kĩgeranio nĩ ũranjũkĩra mũno, na ngaigua ngĩringĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũmwĩra mũmenyerere mũno mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Syllabus ona ĩngĩcenjia, ciana nĩ imethomagĩra na igathoma na magakĩmenya harĩa marĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ, na tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũhana, tũtigaikare tũrigĩtwo. Mwathani ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ aragĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira, gũtheria nyũmba ciao na kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Ndũkae kwaga thayũ tondũ mwene kanitha niwe wĩ nake, niwe wĩ nawe. Mwene ũhoti ndarĩ kũraihu nawe, mwene thĩ ndarĩ kũraihu nawe, mwene igũrũ rĩrĩ tuonaga ndarĩ kũraihu nawe. Na kwĩrirĩria gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na wendi wakwa nawe nĩ tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ nĩ tũranyitĩkana wega itũũra rĩa Nyĩrĩ, nĩ ndũmĩirwo mbica cigana ũna ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maracĩire, andũ arĩa marĩ online, arĩa maracĩire andũ a Nyĩrĩ, Laikipia na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, na ũndũ ũcio ũragĩkorwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. Ũguo Nyĩrĩ nĩ tũkinyĩte wega, mũrata wa Ngai TV, tũgakinya Nyĩrĩ County, Laikipia, na tũgakinya Kĩrĩnyaga County, Mũrang'a ona Embu twĩ kuo. Na share na mũndũ ũrĩa ũĩ na kũu, na nĩgetha tũhote gũthiĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Nĩ kũrĩ pastor anyandĩkĩire arĩ Laikipia,
na ndĩragĩkena mũno nĩ kwamũkĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathime mũro ithe witũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ macio mothe ũranjĩrire atĩ ũronire tarĩ gũtũmwo ndatũmwo tondũ nĩ rĩa mbere kũnyona. O ũguo tũraririe, ndũgacenjie. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, ũtuĩke mũtumia. Na ndũgatuĩke wa kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini. Lebo yaku ĩkorwo igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo andũ a Nyĩrĩ, mwĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyandarũa mũtikamake, tũkĩte mũno. Macelas mũtikamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Macelas nĩ mwena wa Malindi, Kilifi, Mombasa na kũu guothe. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera. Ũguo andũ a Nyĩrĩ, mwĩtĩkĩre gũgĩshare na mwĩre andũ a kũu kwĩna mũrata wa Ngai ũkĩte, na tondũ nao nĩ arata Ngai, metĩkĩre gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ ibindi-inĩ citũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtungata-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthĩo na rĩkumio. Bwana asifiwe sana. Nairobi tũrĩ kuo, na mũrata wa Ngai Nairobi twĩ mwena wa Signet, na Theophilus TV Nairobi twĩ kũndũ gwĩtagwo Pang. Naikuru twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera Nyĩrĩ County, Laikipia County na Kirinyaga yothe, Murang'a na Embu. Na twĩre Ngai amũrathime, na ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre tu nĩ thengiũ. Tũmwĩre tu nĩ thengiũ nĩ tondũ ũyũ nĩ hinya wake, ti hinya witũ. Nĩ tũkũruta wĩra tũkenie Ngai, no ti tũkenie kĩrĩndĩ. Nĩ tũkenie Ngai ũrĩa wĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaikara ũguo ndecirie mawĩko ma Ngai ũyũ, ngona ti itherũ Ngai nĩ mũnene, na Ngai nĩ mũigua tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, twĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai, twĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na kũhotana, na kwĩra Ngai hinya nĩ wake na ũhoti nĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ ti wakwa, kĩgongona ti gĩakwa, ona ti kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri. Nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Wĩra ũyũ nĩ wa kũgocithia Ngai, na nĩ wa kũnenehithia rĩtwa rĩa Ngai,
na ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte ndigacenjia. Kĩgongona ti kĩa mũndũ, ti kĩa family fulani, sana sana gĩa Theophilus Church nĩ gĩa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manehokerwo kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku, gũkorwo magĩtwarana na ndungata cia Ngai. Ndarora ndona roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi, roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi. Ndona nĩtũkũbatara kũhoya Ngai mũno, ariũ na ithe witũ, na nginya na roho ũcio wĩhithĩte tũkaũkũrana, tondũ nĩguo tũitagĩrĩria maguta, tũitagĩrĩria roho wa Gehazi maguta. Na nĩmũgwĩtĩkania nani? Ngai nĩatũteithie, Ngai nĩatũhotanĩre, tondũ twanegera ngero na twanagera wĩra wa Ngai ngero. Nĩngwĩciragia ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni, na ndanagweta ũndũ ũcio na ngũiga nĩtũkwaria ũndũ ũcio. Ndona gũtirĩ kĩgongona kĩhonokaga gĩkĩenda ũndũ ta kĩgongona kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni. Na ndona kĩgongona kĩa maheni rĩrĩa ngwĩciragia, tondũ ti kĩoneki kana kĩroto, nĩ gwĩciragia no kĩninithie kanitha wa Ngai, na no kĩgerithie andũ a Ngai ngero. Mwathani arogocwo mũno. Ta rĩu korwo mũrũ wa ithe witũ Gehazi ndonekanire, nĩangĩaninithirie mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩũgwĩtĩkania nani, korwo roho wa Gehazi ndwakũrĩkanire, ndĩrenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kanitha ũcio kĩarĩ na mbara nditũ mũno. Ta njĩra Gehazi atungataga rungu rwao, ta njĩra atungataga rungu rwao. Na ndarora ndona roho wa Gehazi no ũkorwo wĩna mũkaguo, no ũkorwo wĩna mũthuriguo, no ũkorwo wĩna your sister in law kana brother in law, no ũkorwo wĩna andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, roho ũcio wa maheni wa Gehazi, na tũkaũrĩmĩra na maguta, tũkaũrĩmĩra na kũheana igongona, tũkaũrĩmĩra na tũkawaka. Nĩguo ngũragia Ngai, rĩu mahĩtia nĩ maũ. Ngai anjokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5, atĩ ta reke nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa rĩ, nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ akĩũrutĩra wĩra warĩ mũingĩ mũno, agĩkũra ithukĩ, agĩtũgũta agĩkũra ithukĩ, akĩrĩma, akĩenja mĩtaro, agĩita thumu ũrĩa mwega mũno wa mbũri na bataraica iria njega mũno DAP, na akĩhanda mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire. Na handa mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire, ariũ na ithe witũ, thabibũ icio ciathiĩ gũciara ciaciarire o thabibũ cia gĩthaka. Kĩũria gĩgakĩũria atĩrĩrĩ, ta tũtuithaniei cira inyuĩ andũ a Jerusalemu, mũgũnda ũyũ nĩ atĩa itakĩwĩkĩire?
ndagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra. No rĩrĩ, waciara thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwarĩ roho wa maheni wehithĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Kwarĩ roho warĩ thĩinĩ wa ngoro ya Gehazi ũtonekanaga nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha. Nĩ atĩa Elisha atarutĩte mũndũ ũgwĩtwo Gehazi? No nĩkĩ gĩatũma aingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, aingĩrwo nĩ roho wa kũgayania kanitha, aingĩrwo nĩ roho wa gwatũra wĩra wa Mwathani? Nĩ tondũ wa ndũhi iria mũndũ wa Ngai oigire ndekwamũkĩra. Ndũhi nĩ rĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo mũthĩnjĩri Ngai arĩkia kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtwamũcokia wega nĩ Prophet Elisha, Jock Lahab, Lucy Kabugi, Loici Muthoni, Benedicta, nĩmwacokia wega, Ngai amũrathime. Nĩndona Wanjiru oiga atĩrĩrĩ, nĩguo warĩ na Simeon the sorcerer, akĩhonokithia no endaga Philip amwenderie hinya ũrĩa arĩ naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikũririkanaga ũhoro ũyũ. Ndikũririkanaga ũhoro wa Simeon the sorcerer. Ndũngĩkorwo ũkĩririkana maũndũ mothe, na nĩma nĩ ũhoro mũthaka mũno. No Philip akĩũkũrana. Akĩũkũrana. Akĩagĩra ũtonga wake kĩene. Ũhoro wa Gehazi nĩ ũneneheire ngoro yakwa mũno na ndawona thĩinĩ mũno. Elisha niwe wathambagia Elijah moko, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, kana tiguo andũ a Ngai? Niwe wathambagia Elijah moko. Gehazi handũ ha gũthambia mwathi wake moko nĩ kũgeria kũmũcera, tondũ arĩ hau nĩ ũndũ wa ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ me hau nĩgetha nyũmba ciao ihũne. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha bamĩrĩ ĩrĩe na inyuĩ. No nĩ kũrĩ andũ marĩ na mwĩto wa Ngai, tondũ roho wa Gehazi nĩ wĩhithĩte. Thumu ũrĩa waitĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũrĩa wa mũthabibũ nĩ maguta marĩa maitĩrĩirio Gehazi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai ndagatũrĩhie. Fertilizer twanaitĩrĩria Gehazi nĩgetha ahote gũtunyana mbeca wega, ahote gũkinyĩra ndũhi kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Naamani, kũngĩkĩhonio tũhũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ira nĩ mũranjokeirie wega mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku. Na ona twatigana andũ no maracokagia kĩũria kĩu. Na harĩ kairĩtu kamwe ka form 2 kanjire ko gathomaga ndĩ, mamu wao nĩ aremirwo nĩ gũgatwara boarding na ndĩrakeraga gĩthome na hinya. Karanjĩrire ko nĩkendete Ngai mũno
na no kende gũgatuĩka ta Arioku mũndũ wa gũtuithania cira. Nĩ mwana mũnyinyi form 2, mwana wa form 2 na mĩaka igana? Na karanjĩra nĩ koyaga noti ciakwa nyingĩ mũno, atĩ noko gatikwenda gũtuĩka Danieli na gatikwenda gũtuĩka mũthamaki, gĩakwenda gũtuĩka Arioku, mũndũ wĩna tha. Ndĩrarigwo mwana ũcio athura kĩrĩu kĩu thaa ici, handũ hambĩrĩrie gũthura ũhoro wa gũkorwo pilot, ndagĩtarĩ. Teniĩ ona ndathoma, ona ndarĩkia, na tondũ nĩnjũĩ no ngahĩtũka ngĩenda gũtuĩka Arioku. Ndikenda gũtuĩka Danieli na ndikenda gũtuĩka mũthamaki, no nyende kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Danieli. Ta njĩrai kana mwana ũcio na revelation kana ndarĩ nayo. Ta njĩrai magano ma wĩra wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩharĩriei na mũtikainaine, na mũthiĩ na mbere na gũthambia nyũmba cianyu, mũthiĩ na mbere na gũthambia ngoro cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona na mwacokia Yes, you have a good revelation. Ucio nĩ ũgĩ nĩguo Wanjiru. Stanley mũrũ wa Njeri aroiga atĩ enda revelation ya igũrũ mũno. Na ndakũhe ũhoro wa mwana wa class 2, form 2. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkorwo Arioku akĩnyita mũndũ gwĩtwo Danieli akamũtengeria he mũthamaki nĩgetha makaranĩrie. Mĩtũkĩ ĩyo ya Arioku nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kũhonania, nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kuohorana, kana ũkĩiganaine hihi. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa mũthuri ũyũ, nĩona kĩrĩa kĩrangenia rĩ, nĩ mũndũ akuoya ihenya kũroretie kwĩ mũthamaki, na ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũrahĩngwo, kana wĩna slippers nduĩku, kana nyamũga nduĩku. Ndĩrenda kũmenya agũteng'eretie kakakaka kũroretie kwĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ macugurikagĩra andũ na makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ. Ũkora mũndũ ũcio nĩ akua mũrigo wa mũndũ na agatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akinya harĩa mũndũ ũcio arenda. Ũcio nĩ roho wa Arioku, na nĩ roho wĩ igũrũ mũno wa ũtungata. No nĩ ũtungata ũrona ũtatarĩ ũtungata, tondũ ũtungata tũmenyerete wa kuga receive. Bwana asifiwe sana. Kanitha-inĩ njatha-inĩ kwanoka andũ aingĩ arwaru na Ngai akamahonia, marehetwo nĩ arata, marehetwo nĩ andũ ao. Ũcio nĩ roho wa Arioku.
gutengeria mundu umumirire utumiimirire wega-ini muingi. Ucio ni roho wa Arioko. Tabicirie uhoro wa andu aria methagira andu mawira. Ukona mundu ahanga nawe atigirira ni wona wira, atigirira ni wona passport, atigirira ni woimagara. Ucio ni roho wa Arioko. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũigagĩrĩrwo mũrigo waku ndangĩkoma atarĩkĩtie gũgũteithia ũrĩa Ngai amwathĩte. Agatwara passport yaku ihenya, agatwara visa yaku ihenya, agatwara maũndũ maku ihenya. Ng'ania witũ no nginya ndigĩrĩre nĩ wathiĩ. Amba ũthiĩ ndĩciragia ũndũ ũcio ũngĩ na mbeca agetha. Ũcio nĩ roho wa Arioko. Roho wa ihenya rĩa gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Na ndukoragwo na hinda na jenda roho ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra apply wĩra kũndũ kũna, atarĩ na hinda na jenda, atarĩ wĩ arenda, agateng'eria ũhoro cia agakwĩra wĩra nĩ woneka, riboti wĩra ni ndahũmũka, agagũtwara ihenya. Ta rĩrĩ Danieli etwarirwo he mũthamaki ihenya inene mũno. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ihenya na ndĩragĩciria ngatheka. Ngaimagine rĩu niĩ ndũmĩirwo Arioko na ndirĩ ihenya nĩ ngĩgũtarĩte mũno nginya na gym ndierĩgani. Ndonire ngũthiĩ gym hĩnje muge ndĩna stress, ngĩmenya nyambe ndĩ hanini. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngatwarwo ihenya. Atheo na Mordekai arĩ ta Arioko. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa tũrathoma tondũ tũthomete maandĩko maingĩ ariũ na ithe witũ rĩ, ũkageragia gwetha maandĩko ngĩringithania reference ya ũndũ ũcio nĩgetha ũgataũkwo na ũndũ ũcio. Tondũ wĩyetheire reference ya ũndũ ũcio na ũgathoma harĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũgũtaũkwo mũno, ona gũkorwo wĩ mũrutani mwega mũno. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ ndingĩkũhingĩrĩria ũtuĩke mũrutani. Andũ aingĩ mahingagĩrĩria andũ matuĩke arutani na matuĩke ahunjia makorwo noho njahĩ kĩũmbĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndikĩenda gũtwarwo ihenya ta rĩu Danieli atwarirwo nĩ mũrũ ithe witũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũrarinyia meciria-inĩ makwa, ngona andũ makoragwo na ihenya rĩa gwĩka ũru. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magathũkie kanitha wa Ngai. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magatũrange wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arioko magũrũ make mateng'erire, ateng'eretie Danieli kwĩ mũthamaki. Nĩgetha mũthamaki akeiguĩre ũrĩa Danieli arenda na ũrĩa aroiga. Na nĩkĩo ndĩrakũria ũhoro wa mahinda maya, ũhoro wa cioneki ici nĩ cia mahinda maya. Niĩ ndiũĩ magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ mageke atĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre.
gwĩ kũndũ ndĩrakorire ndanateng'erithio na atumia nĩ marĩ hinya wao. He kũndũ ndakorire ndanateng'erithio kwa Mũrana, ngĩkora ndĩrakorire nĩ ihenya rĩarĩ ho rĩa nĩgetha andũ mahote kwĩhanda, maroho ma divine na mahote kwĩhanda. Ndirakora rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioko, rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioko, rĩarĩ ihenya rĩa mũndũ nĩgetha airigĩre territory ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrera Ngai angĩkorwo ndĩna kũndũ ndananangithia wĩra ũyũ waku na njĩra ya kũhĩngĩcwo meciria ta mũthuri. Twathuri rĩngĩ nĩ mahĩngĩcagwo meciria. Ngai ũndekere. Naguo nĩgetha ũrũgame, tondũ nĩ ũhete revelation njega ya ihenya rĩa Arioko, gũteng'era ngeke wega, no nginya wonekane ta Ngai. He kũndũ ndanateng'erithio, na haha no andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mangĩnyita. He kũndũ ndanateng'erithio, nĩ twamũreng'ania, nĩ tũitĩrĩrie ng'ania maguta, reke twĩke ũndũ mũna. Ona no mũnyaka maitho matarĩ makũre ta ma Samson. Maũndũ marĩa marangia nĩ macio. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai kĩara-inĩ ndongoretio nĩ mũndũ wa nja. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai gĩko-inĩ kana rũrua-inĩ, kana maguta ma Ngai ngamaikia rũrua-inĩ, nĩ tondũ wa gũkĩigio nĩ wendo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ndĩrakorire ona Jesu Kristo akĩgarũra arutwo ake marĩtwa. Judasi arĩ o hau. Na maandĩko moigĩte arĩ wa thiritũ ya atũmwo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, arĩ wa thiritũ ya atũmwo nĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo nderĩtwo ũguo? Nĩtũkũmenya. Nĩ kũrĩ andũ metuire a thiritũ ya thĩnjĩri Ngai, no thĩinĩ wao nĩ roho wa Gehazi. Tũgwĩte na inyuĩ na tũgũkĩra na inyuĩ, okorwo mũreciria inyuĩ mũrĩega-rĩ, ningĩtĩkĩra kũgwa ndĩ nyiki. Tũgwĩte na inyuĩ tũrarahũka hamwe, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩribaribe. Bwana asifiwe sana. No nyite wega ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ maku angĩkorwo matianateng'eria Danieli, athiĩ akinyie ndũmĩrĩri njega nĩgetha kũhonokanio kuoneke, menyerera mũno. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ no mandĩkĩrwo ibuku. Ndĩraririkanire ũhoro wa Suleiman, na ndĩroya karamu ndĩrandĩka. Daudi aciarĩtwo nũ? Ndandĩka hau, Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesse. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo ĩmwe nĩ ũgũkora rũgano rũu wega. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Atĩ Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesse.
Daudi aciarire ũnau. Daudi nĩ aciarire ihĩĩ nyingĩ mũno na airĩtu aingĩ na atumia a mĩthemba mĩingĩ, na hau tiho ndĩrenda kũrũgamĩra. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũriũ ũmwe tu wa Daudi wetagwo Suleiman. Ta njĩra Suleiman aciarĩtwo nũ? Na nĩ mwacokia wega. Ndĩrenda gũkũrehe kĩhumo kĩa ũndũ. Suleiman nĩ mũmenya aciarĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Ahoya ũgĩ nĩ aheirwo. Ũthamaki nĩ wokire moko-inĩ make onogeretie kũgarũrwo nĩ mũrũ wa ithe Adonija. Nĩ wokire moko-inĩ make. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Bethsheba. Bethsheba arĩ ũ? No imĩte kũ? Rekei ndĩmwĩre, nĩ tũkũbatara tũkonye mĩthingi itũ ya kĩroho, kũrĩa twaciarĩirwo, kũrĩa twabatithĩirio na maĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Bethsheba ũyũ rĩ, oimĩte kũ? Arĩ ũ? Na mũhikirie agĩtuĩka mũka. Thutha wa Bethsheba nĩ ũmenyaga nĩguo roho wa ũmaraya warahũkire thĩinĩ wa Suleimani, nĩguo wongererekire. Nĩ arĩkirie wega mũndũ ũyũ wa Ngai? Nĩ arĩkirie wega Suleimani? Nĩ arĩkirie wega kana ndarĩkirie wega? One na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, agĩtorio nĩ roho wa mũndũ mũkora wakomaga gĩthũri-inĩ gĩake, ona arutĩte magongona magetĩkĩrĩka. Ũguo nĩ twanatorio nĩ roho wa Gehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ wĩruo. Ndirakiri ũguo ndirawĩciria ndona Ngai ndikanage muoyo wa tene na tene, tondũ ndĩ muoyo, andũ aya me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ kĩa mũthuri ũyũ kĩahanaga atĩa? Nĩ mũĩ? Ona tondũ mũrona tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru haha, ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ arĩkĩrĩirie wega. Kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Ona ikĩtie Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru ona atuĩkĩte nyamũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩrĩ, atĩ mwanjĩra atĩa? Mwanjĩra mũtumia ũrĩa wa Uria. Mũtumia ũyũ wa Uria rĩ, onekanire atĩa moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi? Nĩ gĩkuũ kĩahandirwo. Tarora ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa kũnina umĩte Suleimani thutha harĩ mũriũ ũrĩa atigĩire ũthamaki Abisalomu. Athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithe ũrĩa watiganĩra ũthamaki rĩ, aciarĩirwo gĩkuũ-inĩ, arutirwo gĩkuũ-inĩ, aciarĩirwo mbara-inĩ, mũriũ akĩruma thuri. Kĩmera baba aramũhũraga na kĩboko kĩ njaga. Niĩ ndĩmũhũraga nakĩo na ngamũrĩkithia tũng'aurũ. Kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Suleimani. Tondũ na guka rĩrĩ
ni roho wotulika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kũrĩa ũrona kwĩna kageco ũgathiĩ ũtheretie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gwĩ kũndũ twanahanda Magehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Gwĩ kũndũ twanaitĩrĩria Gehazi maguta nĩ tondũ wa andũ arĩa twanagũra na twanaracĩria, twanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Na nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na ũngĩona ũndũ roho wa Ngai aretĩkĩra kũnduta na gũthomithia, thomithagio na karamu tondũ nyitaga narua. He maũndũ njũragia ciũria nyingĩ atĩ na ngĩmũrehera ũyũ ndĩramũrehera nĩ karĩa kahũthũ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Kwĩ rĩngĩ thiaga kĩrathi na roho mũtheru wa Ngai ngamakaga, nginya ngonaga nginya kara gaka gakwa ka mũira ga kũgũrũ ta gatarĩ kahonoku magakarutĩra ũira. Nĩguo ndĩrakũhe ũhoro wega tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo mũno. Nganyita ciara ciakwa cia magũrũ ngaciĩra woi Mwathani Ngai witũ, ciana ici mũrĩ ahonoku, tũkoma nĩ mũkinyangire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ athuthurie tũco tuothe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kamũrathaka na Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Ithuĩ katwĩ special. Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Tarora ũhoro wa Musa na ihiga na maĩ. Na Ngai tarariganĩrwo ona ndwagĩkinya. Na nĩ ũĩ Musa ndatuĩrĩirwo nĩ kũragana mũno. Ũhoro wa kũraga mũndũ ũrĩa oragire nake mũthika mũthanga-inĩ rĩ, ona ti ta kũririkanagwo nĩ oraganĩte, no kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiroiga nĩ ekĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara macio magiririe Musa agakinya. Na nĩ mũĩ Musa nĩ arumirwo. Musa nĩ arumirwo na mĩario. Aya matigakinya ona aya ndũgakinya. Ciana rĩ, kĩu ti kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuimenyerere Ngai ũyũ tondũ njĩra iria Ngai atũgeretie na njĩra iria Ngai witũ arenda tumĩrĩre nĩ theru. Na ũndũ wĩna nganja naguo ũria. Ũndũ ũtarĩ na ũma naguo ũria. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Eli. Anoreire kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩa nyama cia maguta cia kĩgongona. Maandĩko moigaga kĩiganagwo kĩarĩ gĩthuri. Ngwĩciria nĩ ahunjĩre onaga atungu, ndigenda gũtunguha ta Eli. Nginya ndirahota kwaria wega nĩ kũhema. Na mwathaka nĩ ngũcoka jimu inyuĩ. Na ndoka ningĩ harũrũkĩte mũtikoiga mũthĩe na stress. Tarora rũgano rwa Eli na ciana ciake.
Ngai uyu ni mutheru, ariu na ari ithe witu ndarenda uhinga. Na wamenya ni waitiriirie Gehazi maguta ukahera ukera Ngai ni thengio. Ndiamenyete. Na nikio maandiko moigaga thiini wa Mathayo 10. Andũ arĩa mangĩkũhinga wĩra-inĩ ũyũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, na andũ arĩa mangĩkũgĩkĩra hinya. Inyuĩ thĩinĩ wanyu nũ wĩna magũrũ ma Arioku? Nũ ũcio ũgũteng'eria ndũmĩrĩri ya Ngai harĩ mũthamaki? Atĩ mũndũ ũyũ ena ũũgĩ wa gũtaũra kĩroto, wa gũkwĩra ũrĩa ũrotete na gũtaũra kĩroto. No menye nĩ ũhoro wa mahinda maya tũrarĩria ũhoro wamo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarekei twarie. Mũndũ ũgwĩtwo Uzia rĩ, ohete ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia nakĩ? Tondũ gwagĩtuĩka haha mũndũ ũgwĩtwo, na nĩ ũĩ Uzia arĩ mama we wa Isaia. Niki gĩkĩ tondũ rĩu rĩ akokwa anko ũguo nĩ angĩaheirwo gĩtĩo gĩothe, ariganĩrwo nĩ wĩra wa ũtungata. Nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa ngavana, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa MCA wa kũu hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina. No Ngai akĩona ngũgũthengeria mama guo we ũcike handabu. Ngai arũagĩrĩra ũtungata wake ũguo. Amen. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ Musa atuĩrĩirwo nĩ kwaga kwarĩrĩria Ngai gwĩ ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Mĩrĩ Macharia oiga ona Abimelech son of Jerubbaal Gideoni. Ĩni ngenaga mũno mũkĩari ũguo ngamenya atĩrĩrĩ ndingĩmũtua ciana. Ona nini tũrathoma na inyuĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ thomagĩra harĩ inyuĩ. Aya nĩ mahau ndigwĩciria, na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ, no ũndũ itegwĩcirĩtie ngwĩraga ndigwĩcirĩtie tondũ tũtiracindana. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mũtumia wetagwo Abigaili. Arĩ wao, arigirie nau Abigaili ta njĩrai andũ a Ngai. Nĩ gũcira tũracira nĩgetha tũmenye kana magũrũ maitũ rĩ no mahane ma Arioku, ma gũteng'eria. Hallelujah. Ma gũteng'eria uge wa Jehova, kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthate, kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthire. Ndũngĩtuĩka Arioku we wĩ mũninani. We nĩ kũrĩa wakora kwĩ mwaki ũkongerera maguta na ngũ nyũmũ cia mũthaitĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ mũka wao wa Nabali arigirie nao na Daudi. Ũrimũ ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabali rĩ, watũmire akue na matukũ manyinyi mũno. No menye kiugo kĩa Ngai kiugaga matũranĩtie na arĩithi a Daudi. Ũguo na Daudi agĩtũmana ekwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Nabali, agĩtũrĩka nĩ tũrĩa ingĩtũmana kũrĩ we ngwĩre atĩrĩ ta thiĩ wĩre Lucy wa Njoroge atĩrĩrĩ angũrĩre tũmaguta nĩ tũthiru. Ta thiĩ wĩre Ng'ani atĩrĩrĩ
na kiambirie kuria ati kamũrũ wa nding'ũri akĩrĩ rĩu nũ ũcio rĩu mũthuri kũhunyũka. Ũtũrĩka wa kanua ũkũrengagĩra matukũ. Ũtũrĩka wa ciugo cia kanua ũkũninagĩra matukũ. Bwana Yesu asifiwe sana. No ngĩnyiha ũtũrĩka wa ciugo thire nĩ ũhonaga. Ndika nĩ mũkũririkana Naamani nĩendete gũtũrĩka. Rĩu rĩ ona ndaroima nja kũnyona na ndĩ mũndũ mũnene, ahĩtũkithia njũĩ ciothe iria thaka. Njũĩ ciĩna nginya tũtarũ na swimming costume na floater. Andehe karũĩ gaka akĩrwo we tanyiha wĩke ũrĩa ũrerwo. Ũkwendaga gũthiĩ na floater na gatarũ kana ũkwendaga gũka kũhonio mangũ? Si ndwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkũraga kanitha wa Ngai. Ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkwagĩria kanitha ratha. Tarora conversation ya mũndũ gwĩtwo Arioku na Danieli. Nĩ kũhonokithia marahonokithia nginya ago na aragũri na Kalidei. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ciugo ciao nĩ thuranĩre, hatirĩ ciugo cia ũtũrĩka, hatirĩ ciugo cia kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ Danieli erwo nĩ ihenya mũthamaki agaikara etereire na thikĩrĩirie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29 thĩinĩ wa Danieli 2:29. No tũreke gũcokerera thĩinĩ wa 28 nĩgetha ũririkane maũndũ merĩ matatũ. Na nĩ gũcoka njũke haha ha mũndũ gwĩtwo Abigaili. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ugai ũguo na thauti nene atĩ kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Nĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩirie ma roho wa Gehazi nĩ maũndũ ma kũrĩa, atĩ na kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haha nĩ ndĩrenda twĩcirie, tondũ haha nĩ hegũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania, kũrũrĩra kiugo gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 30. No niĩ rĩ ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Raini ya 31. We mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie. Haha nĩho ndĩrenda twambe tũkinye raini ĩno.
nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Ugai ameni. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Mũthamaki ũreciria igua atĩa? Ona tiga atarĩ kũinainaga rĩ, to ngĩkiuga nyangetho ciake nĩ ciarĩena ta cia mũriũ hips, tondũ rĩrĩa mũriũ onire kĩara kĩathĩ kamenemenete kero rũthingo-inĩ rĩ, nĩ maũndũ maya ma hitho ma kũrĩra na kũnyuĩra thani cia Mwathani oro ũguo tu. Haiya, ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ariũ na aithe witũ. Atĩ we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku. Mũhianano ũcio wonire nĩ warĩ mũnene na nĩ wacangararĩte mũno wĩ mbere yaku, nĩ kĩndũ kĩrahenia, ũrũgamĩtio na makinya maguo. Mũhianano ũcio wĩrũgamĩtie na magũrũ maguo, wĩrũgamĩtie na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Nũ waguũrĩria Danieli maũndũ maya? Nĩ ũũgĩ ta ũrĩa wagĩire na Abigaili. Abigaili nĩ ahithĩrĩire ciana ciake, no ndahotire kũhithĩrĩra mũthuri, tondũ mũthuri nĩwe wakuire, rũciaro rwao. Na rũciaro rũrũ rwa ũũgĩ rwa Abigaili nĩ kwenda ũnjĩre nĩ mwana ũrĩkũ waciarirwo nĩ Abigaili na Daudi, netagwo atĩa? Tafakari ya babu, nĩgetha njoke harĩa ndĩrenda. Ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, na ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Korwo Gehazi arĩ na ũũgĩ, nĩ kũhonoka angĩahonokire. No rĩu mũndũ toima na mangũ, nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ wa Ngai, ainũkire na mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũyũ wa Danieli ũgĩtarĩria mũthamaki ũkĩmwĩra ũrĩa mũhianano ũcio ũrĩa wonire. Ndĩwonaga, ona ndiwonaga ũrĩa ũcoragwo. Niĩ ndiwonaga ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ, ngawonio ũrũgamĩte magũrũ-inĩ ma gĩtanda kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, ngawonio nĩ weherio hau no ambĩrĩria kũgayanio, ngawonio nĩguo ũcio ihiga nĩrĩoima mwena ũrĩa rĩoima, rĩoka rĩa gũthoha. Bwana asifiwe sana. Ihiga inene hau nĩ tũgũgĩkinya, ndĩrakwĩra nĩ ũrĩa nyambaga kũwona. Ngawona na njĩra njariĩ mũno, ngawona na njĩra nditũ mũno, na tondũ arĩ mũhianano, hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite,
warĩ mũthaka mũno mũno mũno, na hau mũtigacenjie. Nĩ mũhianano wonirwo nĩ mũthamaki, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua Biblia ĩkiuga nĩguo warĩ mũthaka, tondũ watukanĩtio na indo iria Ngai ombagĩra mũndũ na indo iria Ngai ombire mũndũ nacio. Rĩu tũtigwĩciria ũhoro wa mahiga marĩa makĩte mũhianano ũcio, tũgwĩciria nĩkĩ kĩu kĩnyitithanĩtie mũhianano ũcio, kĩrĩa gĩtarĩ gĩecirio nĩ makanitha kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karamu gaka gakĩtwo na kĩ? Ĩno gwĩciria nĩ fiber. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa fiber ĩno? Gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakĩtwo na kĩ? Gĩkĩ gĩakĩtwo na plastic. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa plastic-inĩ ĩno? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩitua nda nĩ kuuga atĩa? Either wone kĩndũ kĩnene gĩkũmakie, kana wone kĩndũ gĩthaka gĩkũgegie. Tarĩ mũndũ gwĩtwo Ezekieli rũĩ-inĩ rwa Kebari, amakire nĩ kuona igũrũ rĩemũka, akĩona cioneki itarĩ cia kawaida, akĩona cioneki cia Ngai. Ũguo andũ manona cioneki ciao, nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mũndũ? Nĩ Roho wa Gehazi. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ mũthamaki ona? Ndĩrenda twambe tuge ũrĩa tũĩ kana ũrĩa tũmenyerete, mũreke tũthome na tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ wonekana na watuĩka wĩ itua nda. Ngai ũyũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ tiguo tũgĩkoragwo na Jambo Radio. Ũmũthĩ nĩũrona nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio. Mweri ithatũ tiguo tũkĩrĩ na mahoya ma gũcokia ngatho. Mũtireke tũhoe andũ a Ngai. Ngai mũigua tha. Ũguũrĩtie maũndũ maritũ mũno ũtũũro-inĩ wakwa, no nĩ thengio nĩ tondũ ndinakorwo ndagerithia kanitha ngero. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ tondũ we nĩwe ũhegagia andũ aku. Nĩ thengio Ngai. Niĩ nĩ ndakwĩnyihĩria tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩngũteithia wĩra ũyũ, nĩngũteithia kĩgongona gĩkĩ, nĩngũteithia mũrũguo, nĩngũteithia rĩtwa rĩaku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Tũririkane wĩra ũyũ nĩ ũbatarĩte indo nyingĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuonane Jambo Radio. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV.